Icera-inĩ ritũ kuma taũni ya Murang'a nginyagia mjini mathaa-inĩ ma ũtukũ, ngũrani nĩ atĩ taũni kwĩna thitima no itũũra-inĩ rĩa mjini nĩ mũthenya wa gatano wa nduma ndumanu. Onjoria arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie hathara ĩrĩa mathiĩte. Hingũraga thinacara ngahinga thaa 4 cia ũtukũ, rĩu ndĩrahinga thaa 1 tondũ gũtirĩ na ũtheri ũyũ wa thitima, tũkoretwo rĩu twĩna mathĩna ma thitima, ona mũndũ haraihu arona ta itahingũrĩte, ona uma wa gũka akaga gũka. Kuna nduma mũno, twakagia kĩrĩa kando, na kando yakaga ndagĩka 5 ĩkahora, na tũtingĩgũra maita merĩ matatũ nĩ hathara, tondũ na wĩra ũrĩa twĩnaguo nĩ wa kwĩhurĩra. Nao ekinaĩ moete mweke wa nduma ĩno kunyamaria aikari mathaa-inĩ ma ũtukũ. Unakuta ukiwa unaenda nyumbani unakutana na vijana wanakupiga ngeta. Rĩrĩa thitima ici ciatua gwakana, irakana na hinya mũingĩ kũrĩa iracina indo cia thitima, family 5 igĩtigwo itarĩ na ũikaro kuona nyũmba ciao nĩ irĩkĩtie kũhĩa. Mimi nilipoona moto imewaka zaidi, kwanza nilikimbia kwa main switch, nikaenda nikazima, ndio sasa tuzime hii nyumba, na hakuna kitu yote tulinusuru, kila kitu ilichomeka. Ndirarĩ gũkũ nĩ mwana ndĩracenjagia nguo, rĩu njikarĩte ndĩrona mwaki gũkũ igũrũ. Hakuna kitu niliweza kusave sababu ilikuwa ishafika mpaka huku kwetu, vitu zote zilichomeka, hata huyu mtoto angechomekea kwa nyumba. Wabici-inĩ ya cibũ kũrĩa nokuo kambe ya maabitha a borithi cia AP, onakuo gũtikoretwo na thitima, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri. Wajua vile watatusaidia Kenya Power, wajua vile watatulipa. Juu ni gharama kubwa sana. Back to square, no ni hustler. Si ati mtu ameandikwa kazi ofisini. Sasa kitambo ajimudu, ita take time. Rĩu MCA wa Wadia Township nĩ orĩtie kambuni ya kũheana ũtungata wa thitima Kenya Power ĩhĩke gũcokia thitima itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa mjini, na oroho kũrĩ harĩa mahĩrĩirwo nĩ nyũmba na indo ingĩ iria ihũthagĩra thitima. Thikũ icio 5 cia nduma nĩ ihĩngĩte ona arutwo arĩa matarahota gũthoma rĩrĩa gwatuka. Ũmũthĩ nĩ thikũ ya gatano gũkũ mjini gũtarĩ na thitima, ahũri biacara magĩtara hathara, naguo mũingĩ ũgĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa mangĩoya mweke ũcio. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ nginyagia wabici ya cibũ kũrĩa nokuo maabitha a AP maikaraga gũtirĩ na thitima. Inooro TV kuma gũkũ mjini Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.